ndikĩrĩ na mbeca tawe. We nĩ ũrahotire kũnyitana na mathaĩnĩro na mũkahota gũkinya obici iria. Ta wiki igĩrĩ thiru, mũthuri wakwa nĩ arakuire. Nĩ ndakorire inĩro nĩ maingĩrĩte nyũmba na makahata kira kĩndũ. Nyũmba ĩyo ndakorire ĩ vacant ĩtarĩ ona kĩ. Na mũkĩoya ciana ciakwa. Mũno mũno ona ndirĩ na bata na indo, tondũ indo mũndũ no agĩthũkũme ingĩ. Niĩ ndĩrenda mũndũ wĩ haha ũngĩhota kũndeithia nyone ciana ciakwa tu. Ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ igoti-inĩ kana cia kũiga wakiri. No mena hinya wa kũiga wakiri macakaya-inĩ. No ndakinya ndierekirwo nginya nyone ciana ciakwa. Ndaugĩirwo mbu na ngĩingatwo. Ndiahotire nginya gwakinya nĩ mũthenya wa mathiko. Ndakorire nginya ndiĩkĩrĩtwo rũgano-inĩ. Mũthuri tũrahikanĩtie mĩaka ĩnana. O mathaĩnĩro ũyũ woete ciana ciakwa. Nĩarokaga gwakwa, aratũra okaga gwakwa. Mami rĩmwe ũkahũra. Ũtũire ũhũraga. Njĩtagwo Nancy Wanjiru. Ndoka haha tondũ nĩ nyonete andũ mokĩte haha na magateithĩka. Tondũ nĩ njethete ũteithio kũrĩa guothe ingĩreciragia ingĩteithĩkĩra. No ĩndĩ guothe ndathiĩ gũtirĩ handũ ndĩronire ũteithio. MCA Nyũtũ wa Mwere wa kũrĩa Kĩmende Bathi. No nĩ kũrĩ Ngai, ũmenye nĩ kũrĩ Ngai wa atumia ndigwa. Niĩ ndirĩ na hinya na ndirĩ na mbeca cia kũhota gũthiĩ kũu guothe. Tondũ nĩ ndĩrageririe gũthiĩ wabici ciothe kũu Kĩmende. Ndĩrathiĩ wabici ya cibũ na ndĩrathiĩ wabici cia ciana. No ĩndĩ guothe ndinateithĩkĩra tondũ ndikĩrĩ na mbeca tawe. We nĩ ũrahotire kũnyitana na mathaĩnĩro na mũkahota gũkinya obici iria. Ta wiki igĩrĩ thiru, mũthuri wakwa nĩ arakuire. Na hĩndĩ ĩrĩa akuire, tondũ ti gĩkuũ nderĩgĩrĩire, nĩ ndamakire mũno na ngĩrwara na ngĩtuĩka wa gũthiĩ thibitarĩ. Thutha wa kuma thibitarĩ, nĩ ndakorire inĩro nĩ maingĩrĩte nyũmba na makahata kira kĩndũ. Nyũmba ĩyo ndakorire ĩ vacant ĩtarĩ ona kĩ. Dokumenti ciothe ciakwa, ona ndirĩ gĩbandĩ, ndirĩ nginya birth certificate, ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Nĩgetha ndikahote kũ access ona kĩ. Nĩ njũĩ maya mothe mũreka, tondũ mũthuri wakwa nĩ arathũkũmĩte. Na akahota kũgũra ciea cigana ũna, kũndũ ndĩgĩthiĩte na ngaciona ciothe. Na mũkĩoya ciana ciakwa. Mũno mũno ona ndirĩ na bata na indo, tondũ indo mũndũ no agĩthũkũme ingĩ. Niĩ ndĩrenda mũndũ wĩ haha ũngĩhota kũndeithia nyone ciana ciakwa tu. Ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ igoti-inĩ kana cia kũiga wakiri. No mena hinya wa kũiga wakiri. Rĩu mũthuri wakwa araruta wĩra na county government ya Kiambu. So andũ akua, andũ nĩ mahotire kũruta mbeca nyingĩ mũno na mena mbia nyingĩ iria onao mangĩhota kũiga wakiri. No niĩ ndiaheirwo kanya ona ga gũcakaya na mũthuri. Tondũ ndauma thibitarĩ, nĩ ndageririe gũthiĩ kũrĩa kwao. He andũ mandwarire kũrĩa kwao macakaya-inĩ. No ndakinya ndierekirwo nginya nyone ciana ciakwa. Ndaugĩirwo mbu na ngĩingatwo. Ndiahotire nginya gwakinya nĩ mũthenya wa mathiko. Ndakorire nginya ndiĩkĩrĩtwo rũgano-inĩ. Mũthuri tũrahikanĩtie mĩaka ĩnana. Tũratũire tũikaraga nyũmba ĩmwe.
niararwaraga one ndof na nindiragereire maundu maingi muno thiini wa nyumba iyo ona andu amwe aitu mukumenyera haha maundu itari ndamwira tondu nindirakiragiriria ni undu wa mucii na ni undu wa ciana ciakwa o mathaini-ri uyu woete ciana ciakwa niarokaga gwakwa aratura okaga gwakwa mami nimwoka hura utuira uhuraga ukira giko nyingata ni undu wa muthuri uyu wakwa no nie ngona ndingiuma mucii ucio to muthuri wakwa rimwe niaragiagwo ni mwiri na ngona gutire ngona ndaima nyumba iyo gutire mundu ungi ungihota kumukia tondu ni ndirakimwendete nianageria nginya mami wanageria nginya kwira muthuri we anyingate no hindi ni anyumagiriria kanjira we wi mamu wao na ni ndi mutumia wake no nginya ikare gatagati no he kiuria ingienda gukuria we wi ta nyutu wa mwere wina mutumia na wina ciana ndugutire mundu wi rucio ta ciratiriria mcii nyutu wa mwere habathi thaici ungiendia uhuruke ungikenariria mamu wanyu angitunya mutumia waku ciana ciana icio na ndierekirwo njaka enacio ndiereirwo nginya kanya ga guthika muthuri wakwa tondu nginya rugano-ini matianyandikire mandikire ni arari na ciana igiri no atire andu magwetire mutumia ndi na ruo ruingi muno ngoro ndi na ruo ruingi ruo runjiurite ngoro riguo ndi na kironda kinene ngoro ndi na ruo ruingi muno mundu uyu auga ungihota kundeithia nie ndiri na mbia na ndiri hope yakwa ni nginyu muico mundu ungirutira tu andeithie ndi na ciana igiri kau kaninire kuma riria ndagiire nda yakwa ni ndarwarire ni undu wa stress ici cia mathaini-ri na muthuri mwana ena wiki igiri ndi na nda ya wiki igiri noguo ndambiri gukoma thibitari andu mangiandikaga na marute wira ni moi principi utumia aria twakomaga nao kuu ni moi mieri iria ndakomire kuu ni moi atumia njunja mondani ni moi aria mari kuo hindi iria ndakomete kuo ndi na nda Kenyatta rifaro kuri o nao mangiruta wira mwana ucio ngigeria kumenyererwo ngigerera ruo rwari runene tondu mwana wakwa agarurukanite placenta igathii na thi nake mwana agathi na iguru nindagereire ruo runene no nake mwana ekire uguo thutha wa kuurwo ndaguthithirio thi placenta mwana akigarurukana ndagerera ruo runene ndi wika atari mundu ndonaga thibitari ngakinya andu ngona nginya kaba gukua no hindi iyo yothe ndari ndiri o wiki ciakinya wiki thate wanu ndagitari ni monire mwana ucio ni ekunjuraga na makiona marute mwana magicibwo umwe witu ngai ni ateithirie ithuiri tugigiukira twi muoyo mwana wakwa akiingira natharĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndaikara kũu na ruo rũnene thibitarĩ na ruo rũnene mwana natharĩ ndĩ na ruo rĩa kĩronda gĩa gũthĩnjwo ndĩ na mwana natharĩ ngĩkinya handũ tondũ natharĩ arĩa yarĩ arĩa araihu na kũrĩa ndakomaga wondi ngĩkinya handũ ngĩremwo nĩ gũthiaga na magũrũ tondũ arĩ na kĩronda na atumia arĩa mathĩnjĩtwo nĩ mũĩ mũndũ ena kĩronda ena stress gĩtingĩona na niĩ kana karĩa ndakarora to karĩ kanini mũno ndonaga ta kangĩkuo kandige na njoke thutha hanini ndĩ na nda mathaini-ri nĩ ũkaga na maĩ burani ũkaga namo
agoka akamaitaita nyomba ati ni ngoma araingata no kuringana na ciugo iria ndaiguaga akigweta ni ta ngwetaga ngoma iyo ni niĩ ndĩ nayo so ndarĩ ona stress nĩ ndeciragia meciria maingĩ mũno ngĩkinya andũ ngĩremwo nĩ gũthiĩ ngĩhana ta ndonja ndĩambindire njethe mathogithi tondũ ndaimbĩte nginya magũrũ nginya kũ nĩ stress iria ndarĩ nacio cia mwana ũyũ ambindire njethe mathogithi ngĩkĩra maru na ngĩkĩra gũkũ moko ndathiaga ngurumĩte ona ũmũthĩ ũwe ngũkĩũria macũnja ma thibitarĩ ĩyo matiũĩ thibitarĩ rĩa Prince View matiũĩ ona kana nĩ thiaga ndang'ang'ana na mwana wakwa nginya tũgĩkinya kuma no thutha wa kuma thibitarĩ na mwana ũyũ nĩ athire na mbere na kũrwara tondũ arĩ premature niĩ ndoire thiũrũrũkĩte mathibitarĩ na mwana ũyũ gũtirĩ thibitarĩ itoĩkaine atumia arĩa ndanakora kũrĩa Prince View na mwana ũcio no maria na mũige kũrĩa Juja Modern ndanathiĩ nginya Kenyatta Rifaro Kenyatta Main Mama Ruzi kũu guothe nĩ njũĩkaine ndahanaga ta memba wa kũu ona mwana wakwa na nĩ akinyĩte andũ mathainirwo gaconvince mũthuri wake tondũ nĩ okire na akĩaria ciugo akiuga kwa gũticiaragwo cio nja akĩra mũthuri mwana ũcio ti wake no tondũ monete mwana ũcio tarĩ kĩonje tondũ ona nĩ ndakinyĩte andũ ona mandagĩtarĩ mamwe makanjĩra mwana ũcio nĩ aroneka te mwonju no niĩ ndetĩkĩtie ngai ngamenya mwana ũyũ wakwa ti mwonju niĩ nĩ ndatũra njaragĩria ngai ngamwĩra ndagetĩkĩre ciugo icio irario nĩ andũ acio ikinyanĩre ndang'ang'ana na mwana ũcio ndatũraga na maithori thibitarĩ ndirĩ ndanina thikũ ithatũ nyũmba mwana ndaumaga thibitarĩ ndoka ndanina thikũ igĩrĩ ningĩ akang'athara ngoima ũ ngacoka thibitarĩ ũndũ ndakinyire nginya thibitarĩ imwe ngaingatwo no ndakoragwo ndĩrĩ o wiki mwana ũcio ũgĩkinya andũ akĩgiwo nĩ mwĩrĩ mũno ũgĩtuĩka no ekirwo operation agĩkwo operation akĩrutwo ngaĩ nakĩrwo mwana ũcio nĩ mũĩ ngaĩ nĩ cirutaga wĩra wa gũbaitĩra mwĩrĩ ngĩrwo mwana ũcio ndakanahutie kĩndũ kĩeu na mũthenya wa mathiko na ndarĩ na ruo rũingĩrwo gũkuĩrwo nĩ mũthuri niĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno na ndikinyĩti mĩaka thate mũthuri onake ndarathiĩte igũrũ wa thate nĩ mũndũ mũtũire mũikarĩte nake mũndũ tũrarĩ na future nake mũndũ tũrainvestĩte nake nĩ tũrageragia mũno na rekei ndĩmwĩre inyuĩ mũroya ciana atĩ nĩ ũndũ wa igai rĩrĩa rĩa mũthuri mũgĩciria atĩ indo rekei ndĩmwĩre ma tondũ ona mũtiũĩ gũtirĩ kĩndũ mũthuri ũcio agũrĩte wika 100% onongoo nĩ mũgũnda aragũra no nginya ingĩa contributire onongoo nĩ 30% some of them we contributed even 50-50 no nĩ indo icio ciothe ndiracienda tondũ nĩ indo cia thĩ na mũndũ nĩ athiaga agacitiga ona mũthuri ũyũ ũrageretie kũinvesti ũyũ wothe-rĩ ndanacitũmĩra kwoguo na inyuĩ no ndĩmũtigĩre niĩ ndĩrenda tu ciana ciakwa mwana ũyũ mũnini mũthenya wa mathiko tondũ tũikarĩte akuĩ na inyuĩ na we mami nĩ ũĩ mwana ũyũ wakwa ndahũthagĩra kĩndũ kĩeu ona ndiĩ ndamũhe kĩndũ kĩeu tondũ mahũri make matikoragwo na hinya nĩ ũndũ wa gwaciarirwo premature mbere yakwa mũkĩmenyaga ruo rũrĩa ndarĩ naruo mũgũkorwo ngwĩrĩirwo nĩ mũthuri ndinayo kahinda ga gũcakaya na ciana ciakwa ona mũngĩanaire ciana narĩ ndagĩka ĩmwe ndĩmere baba wao ndarĩ ho
ndimere tu nie ndimere na kanua gakwa baba wao ndarĩo nĩmwanyimire kanya kau kanya kanini mũno ndabatarĩte gakwĩthĩria ciana ciakwa tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ingiuga ndigĩtwo nakĩo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ hwaindamwae mũthenya ũcio wa mathiko maire mwana wakwa yogati cuba ngima yau ngĩonaga na cuba ngima ya maĩ mayau ngĩonaga nĩgetha ndurithio njigue ruo na rĩrĩa ndathire ngĩhutia mwana ũcio gĩthũri na gũkũ thutha arĩa ndĩmũhutagia ndaiguire gĩthũri kĩu kĩrang'orota biũ mwana ũcio nĩngereire ruo nake mwana ũcio nĩ mũrwaru mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia na ihenya ũrĩa kwahoteka njoe mwana wakwa ndware thibitarĩ tondũ ndingĩenda kũrũci mũthuri na rũci mwana nĩnyendete mwana ũcio mũno tondũ ũrĩa mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa arahonire nĩndĩrang'ang'anire na mathibitarĩ mothe gũgĩkinya handũ mandagĩtarĩ nginya makĩnjĩra rĩu nyume thiĩ ngĩatuĩrie na kũu niĩ ndiakuire ngoro ngĩtwara mwana ũcio kanitha-inĩ ngĩmũtwara kanitha wĩ kũrĩa kimbo wĩtagwo Oasis hau niĩ nĩho mwana wakwa oneire mwana wakwa agĩthiĩ arĩa mere mathabau-inĩ ahoerwo mwana wakwa onire mũthenya ũcio na ngĩkena mũno no mĩeri mĩnini mwana wakwa gũtheka nake ona ngorwo nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ o hĩndĩ ndona rĩu no ndũngene na mwana wakwa ũrĩa atumia arĩa angĩ manjoyaga ciana maroka maroya ciana ciakwa ũĩ mũndũ ũyũ ũngĩndeithia na ũngĩndeithia naruo mũno ngĩhote gũkinyĩra mwana ũyũ mwana ndĩmũtware thibitarĩ niĩ ndirĩaga kuma rĩrĩa mũthuri akuire ndihotaga kũrĩa ndihotaga gũkoma niĩ ndũra thibitarĩ njĩkĩragwo maĩ ona korwo no ndĩmuonĩire maici ciũrĩte moko njiũrĩte irema cia macindano ngĩkĩrwo maĩ na ndawa tondũ ndianahota kũrĩa kana gũkoma nĩ ũndũ wa ciana ici ciakwa njoke nĩ mũhoe nĩ njũĩ wĩ kansũra wa ciana ciana ici ciakwa thutha wa gũthiĩ gwa cũcũ wao rĩ hau nja nĩ arĩ mbĩrĩra cũcũ wao nĩ waciĩrire atĩ ũcio nĩ niĩ nguĩte no ngĩmera nĩ niĩ ndĩ mbĩrĩra-inĩ ĩyo so hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgaine na ciana ciakwa kau kanene to nĩ ka mĩaka ĩtandatũ nĩ kana koĩ gĩkuũ nĩkĩ konira niĩ ta ndĩ ghost nĩ kũnjerera kanjereire gakĩnjũrĩra no gaka kanini tondũ tũtũire nako tondũ ihinda inene twendaga thibitarĩ nako rĩ niĩ no niĩ koĩ na no niĩ koĩ wendo wakwa nĩ gokire gakĩnyita na gakĩnjũria mamuri kuba niĩ ndingĩrigwo ngũmera atĩa niĩ makĩnjĩra atĩ cururi kuba ũkazikwo pale ndararagio na mbĩrĩra mũndũ ũyũ hau kansũra ũngĩhota gũkansũ ciana ciakwa ũcio mũnene amwĩre ndirĩ mũkuũ ndĩ muoyo nĩ ruo rũnene mũno mwana ũciarĩte ũngĩmuona nginya ndarakwarĩria mwana ũciarĩte arakuona akora nĩ gwĩciria wĩ mũkuũ niĩ ndĩ muoyo na ndĩna hinya na no nyende heo kanya ga kũrera ciana ciakwa andũ arĩka rĩakwa nĩ mũithuĩ tũtiereragwo maica mega ũguo na mũndũ wothe arĩragĩria kũrera ciana ciake wega ũĩ mũndũ ũyũ ũngĩndeithia o nĩ manyitĩrĩirwo nĩ MCA nyũtwamwĩre na wĩna hinya MCA nyũtwamwĩre wĩna hinya no ũhote gũkinya kũrĩa guothe ũngĩkinya ndikone ciana ici no nĩ njũĩ kĩrĩa gĩratũma mũgiria ciana nĩ ũndũ wa indo ici ciake tondũ nĩ mũĩ indo ikĩgayagĩrwo ciana na mũndũ ũrutaga wĩra gwa thirikari kwĩ benefits iria ikiumaga niĩ ndirenda ona kĩ ndirenda tu ciana ciakwa ndĩciĩmbĩrie njikare nacio mwana wakwa ndĩmũtware thibitarĩ
Na ndimwige urugari-ini wakwa. Mwana ucio ndingihota guikara itari nake. Woi ndamuoya mundu uyu ungindeithia narua uria kwahotekari. Njoe mwana uyu wakwa njikare nake. Njoe ciana ici ciakwa. Na kugia mundu ucio uria ndamuoya. Gutire ruo. Atumia nimoe gutire ruo. Ta rwakwa imwe kihoto kia mwana uciarire. Na niekei ndamwira ningeragira ruo ingikanyita mwana wakwa. Tondu uyu tera ciakwa ikoragwo i wiki gukua mwana. Nie mwana ngigakinya ati nindarutwo mwana. Hakoragwo aritu. Ona gutire mwana uria wakinyia mieri. Iriagiriire guciarwo. Tondu kumakua gukoragwo wi kuritu. Woi ndamuoya. Mundu ungihota kundeithia ndeithia tu. Ndina ruo ruingi muno ngoro. Na nithiritwo ni hinya ndiri na hinya ungi. Kuria guothe ngeretie guthii mawabici mothe maria ndiraciragi no ndeithikire. Othe maranjirire matire na uteithio. Nie ndiri na mbeca cia kuiga wakiri. Ona ndiri MCA nyutu. Woi. Kotoe ni kuri Ngai watumia ndigwa. Ruo ruru ruothe ndina ruo ni undu waku. Ririkana onawe ni uciarite. Woi. Tondu tiga niwe. Ciana icio ciakwa ingire nacio moko. Woi tiga gutumira hinya uria winaguo uru. Tondu we urari kazini ya muthuri wakwa. Ririkana uria twanerutira nginya ugikirwo kampeini. Nijuo na muthuri wakwa ari ari gikeno giake ni anyone na ciana. Tondu nie gutire mundu ungihota guikara na ciana wega ta nyina. Hote gutirite ciana icio ciakwa wega. Hote guciimbiria. Na hote gucirera ta uria ithe angirendire. Ndina ruo ruingi. Ndi mutigane muthuri. Na ndirari o munini. Ndiri o munini muno. Muthuri ni andiga. Na inyue ni mwoya ciana. Ta njira indatigwo nake ni mwoire indo ciothe. Ndiri gibande. Ndiri kii gutiri undu ingi access. Woi. Ni ndakwihoya we wi hau. Ungihota kundeithia naruo uria kwahoteka. Tondu ndanona andu aingi mokite haha na magateithika. Ndamuhoya mundeithie. Nyone ciana ici ciakwa. Nawe kansura wi hau ungihota gukansu ciana ici ciakwa. Uciire ndi muoyo. Umere mamu wao ti mukuo. No undeithie muno.